wega muno nĩ ndwa gwitikira gutwarana na ithuĩ na ngomba guthoma message ya mundu anyandikira haha atiriri akia msomangi message yangu riu ri ndakimithoma ndinamenya we witagwo atia ndunakijira niki na ndikiuma na ritwa na namba yaku na umuthi ndĩrenda twambĩrĩrie kwaria direct twari na muthenya wa Jumatatu na tukiria uhoro wa kindu gitagwo mpango wa kando na tukiorania ciuria na Beatrice Muraguri ni atutaririe ga munagitwira kaingi makoragwo ari waganu kana akoragwo ari mahitia no uguo niguo kuri uguo niguo ground ihana tondu ground iratwira ataramu othe na atarani ari othe njaritie nao ni ati macira maria maingi mena mo megi uhoro wa micii maraimana na uhoro wa mundu gukorwo na mundu ungi athatha mutumia kana muthuri wake na to athuri tu maraima mena hiki maigite nja ona atumia kuritwo mwana kana athuri angi maigite koguo ni undu wikuona ni phenomenon ni ego na tukumitugire turawitugirie kana kuwa ni njega kana ni njuru gucere turageri gucaria hihi niki kiraria kingi ihiko-ini cia matuko maya thini wa studio tuna Bishop Migwe kwana tia Bishop nigwega muno House of Hope turi okuo na no turahunjia turagitindire kuira tungatira mwathani na every Thursday tukaragwo twikuo ni undu wa kwaria ni undu wa maundu ta maya turaria haha riu tukariria mundu imwe kwa imwe riria ena thina kana undu wothe angenda guteithio ona mahoya yes na Juliet riri pastor Migwe niko jari tura exaggerate kwina kindu ta mpango wa kando kana kubana kana uhoro wa kuma ja yake iko niko exaggerate kana undu wikuo undu uria kuri ni atiriri ni undu uturaga ku ati undu wa mbia kiregera gwikite thiko iciri kwina njira nyingi muno cia kumenyithania maundu maria marahanika ungirora tene ona maitho maitu na aguka matiakoragwo kaingi mena one partner no riu ni undu wa maundu maria mekuo ni matumite uhoro wa kugia na multiple partners ukorwo we umiritie muno thiini wa society wa mbere tukimirora in a scientific way ni mental problem ataramu a science aria maroraga uhoro wa meciria maugaga ni mental problem iri njira ya mbere itumaga mundu agie na kwenda kugia na ahiki aigite handu kana ringi oko ni muiritu agie na arume eri atatu uguo tukirora nginya airetu ni urakora kwina muiritu wina mundurume wa njuiri akuriha nyumba wa iratu wa service kwa na gakari gake wa kurihira ciana thukuru aradiru na andu tatatu kana na riu ha uria riu igaga niwe na hena umwe riu uria riu cio niwe we more closer that is a mental problem thine wa science na co-fixation yambagiriria through poor parenting na yukaga hindi iria muciari aga kumenya okoni mwana wa kahe kana mwana wa kairetu na uhoro wa parenting ni ndenda rimwe ujite twaririria uhoro wa parenting kana poor parenting ni kosete maundu maingi muno tondu aciari iria mararera ciana ni magakumenya mwana ekiwago gikane stage ino ri abatie gwika atia he mwana stage yakinyaga miaka 5 6 ina hau mwana ucio mwana wa kahe endaga guikara na mamu wao hindi na mwana wa kahe arenda guikara na mamu wao ri thini wa science kiu tukihuthagira tukaga atiriri mwana wa kahe hindi enda guikara na mamu wao itagwo Oedipus complex nake mwana wa kairetu ni agucagiririo ni baba wao igeto Erectus complex uguo ni kuga atiriri andu aya ni mwana wa kahe tondu ena umbire uria wa kahiri na kahe gutwikaga ati gaciaragwo kari sexually active gakoragwo kesawa nginya kari oda ya nyina na nikio gaciarwo ndagitari hari uria akaroraga na akauga mwana we sawa na hari uria angirora auga mwana ndari sawa na nikio mwana narira thambio na mamu wao wa kahe na hako maguta na masajo no nginya agena election I don't know if is the best word kumhuthira mwana kana ukona ni kaburu kana ndu akuche mamu wao exactly ni kahe uguo mwana wa kahe akoragwo esawa nginya ukuru-ini wake angikorwo atari na thina wa mwiri nginya na miaka igana mwana wa kahe kana boy child gutire hindi akoragwo atari sawa thine wa sex hindi no hinya atari naguo wa gwika no mwiri wake by nature ni waguciririo nendo cia kwa ni arenda undu ucio uguo nikio endaga guikara he mamu wao na nikio mundu ethaga hindi ria agimara riu akona tondu maundu maria mwiri wako rabatara gwika dingi kana mamire but in this world ni kuragekeka mabururi-ini motho kwina kundu kwina waganu mundurume agathie agetha muiretu wa gwika maundu maria tangika na mamu wao ni tugaga atiriri angikuru mwana ucio ni agia na kindu gitagwo harassment hari ithe mwana ucio angikorwo baba wao ndanahota kumurera uria kwagiriire mwana wa kahe hindi ria gakura akagia na undu wendaga ni akenda kubicana na baba wao no angiririe mami
ndĩ mũnini nwa ndunyaga mami ndĩ mũnini ũguo nĩ ngwenda kũ prove ĩtagwo fixation nĩ thĩna wa meciria ũkaga thĩinĩ wa mwana wa kahĩĩ akenda kũ prove kũrĩ baba wao atĩ even me no ngũtorie ũguo no nginya thĩna ũcio ethe airĩtu aingĩ ũmwe erĩ atatũ ana 10 nĩgetha akĩre baba wao inake ũrĩa ũretwo nĩ nyina eika ono ureretwo nĩ nyina ewika ri no ukorwo nyina oro nake nĩ arehaga kwanja ũcio nĩ problem thĩna ũcio nĩ ũngĩmũkora mũno tondũ kwanja angĩkorwo areretwo nĩ single mother na single mother nĩ arehaga mũndũrũme nyũmba arume nyũmba muthuri mwana ũcio ona kaingĩ akoragwo na arakarĩte mũndũrũme ũrĩa woka nyũmba ĩyo mwana ũcio no atindi arakarĩte na nĩ amenyaga thĩinĩ by nature feelings meciria make nĩ mamenyaga ataramu moigaga ginya ciana iria ireraga muno utuku hindi iria andu marenda kwambiriria ngwataniro ni ciana cia kahii tondu kahii ni kamenyaga thiini wa meciriria-ini makwa ria kombitwo mami hari undu arenda gwika uguo ginya getoro no gokire ciana cia tuire tigikona thina ucio no kahii ni gakona thina muingi muno ucio ni uhoro wa science uria mageretie by theorists na kurora maundu uria makoro mabatie gwika uria tubatie kurera ciana no tukiingira thiini wa ona unduire no akiigua ati arume na by nature arume no makiragwo ni maciaragwo maria kwenda njeru nienda njeru uguo tugaga atiriri kwenda njeru kuuri no ukorwo bado kuria thina wa meciria so no nginya wicirie uria ugweka na meciria maku no nginya wicirie ni hahari ni go settle I want to settle now wambiririe ku plan niki urabatara in life in future uguo uhoro wa gukorwo na mpango wa kadori ndakwira undu umwe na ukorwo ri mental problem wakeri ni ukoragwo depression taru bururi uri andu makoretwo makiuga kwina mathina maingi muno uguo mundu ni aretha comfort ukamietha through gwiciria ndona mundu fulani ringi wina mbeca gukira nie ri ni nguceto uguo mundu rume ni arenda akorwo muigwo ni mutumia wanyita ucio ni mpango wa kando to turameria in general na kimuiretu ri akona ni undu wa economy wise uria ihana ni tondu wa mathina ri akona I need a man even if ni muthuri mukuru I don't care I don't mind ni ngwenda kuigwo nigetha hingirio maundu makwa ma muturire tondu economy for sure gutire mundu thiini wa ground gutire mundu tarafid the pressure area iko tereke tu divine mpango wa kando ni mpango wa kando kulingana na enu mpango wa kando ri kulingana na no ndimite thiini wa Biblia etagwo ni mutumia wa kuigwo kana muhikio igitwo handu na no divine maita meri tondu ndingira thiini wa Bible yetagwo a concubine kana mutumia uria uigagwo handu no ni oikaine ni mutumia but nowadays no akorwo ahithitwo family ndiramenya na no akorwo ahithitwo na family ndiramenya no akorwo ariho na mutumia akorwo ni aramenya no akorwo ariho na mutumia akorwo ni etikirite no ndetikirite ahikio no watho wa bururi uyu witu urauga angikorwo ni muikarite na mundu mieri 6 ucio ni iganite akorwo ari mutumia waku na agae na iriri imwiritu kwenda muthuri wene na ndari kindu arenda ti mbeca arenda uko niwe enda ri ucio ngimutaratia gutiri kindu kingi arenda we arenda tu we ni mwiritu gutiri kindu gutiri kindu arenda no akorwo arenda security mutumia uria obitwo ni ndaga kuigua ena man thiini uria ura mu scratch back uguo no akorwo akienda no akorwo atarenda mbeca no gutike mundu thuire mbeca no akorwo akienda ringi kindu gitagwo security mutumia uria obitwo akibatara a man hakuhi nake so even if is a single no abataraga mundu rume wa kwaria nake tondu muturire ukaingi ni ufataraga mundu ringi mungicokaniria nake na ndungikendia na arume othe uguo muiritu ucio arauga ati mbeca arenda weri he kindu kingi arenda uguo no akorwo ndarenda mbeca na ciake no akorwo aretha mundu utari na mbeca ringi amuteithagie so ni gwetha aretha mundu tu wa gukorwo nake na riria ringi arathie ukorwo ndoria mathiaga clubbing aria mathiaga parties ni arenda mundu wa guthiaga nake wa guceraga nake okorwo ni kuiga ringi kabwana kanini ni arenda mundu nyumba ari koraga akamwita mam akaigua kindu kiu yani akaigua na iganire tondu andu makiuga life is short so make yourself happy haya duke kindu kingi ndirona kiragia andu ri atumia rio matira imanja no bisha social media ireto sex chat mekwaria waganure wothe mekwenda na athuri angi mena kuja no we ndariuma ki ndariuma nja riu yo no kumbwo no waganu tondu riri waganu to gwikana mwiri waganu uria utariirio ni ciugo cia mwathani Jesu Kristo angikorwo ni maandiko maroiga ati watho wa mbere wari ati ni gwika
no mwathani oka ekerire watho times 2 akiuga ona ungiona wiririria na maitho tu na ndwikite already ni warikia gwika giko kiu uguo uria wikire na mwiri na uria weka na maitho undu ni undu umwe so thiini wa social media agikorwo andu ni mekwaraniria na thimu kwina technology iratuma nginya tuonane wewe kuraihu na inde kuraihu na andu makahinganiria othe mekuhinganiria through phone de notiganu tondu noeka meciria make ri ni ahingia uria ekubangite yo horo wa riri gucaria kiende gya kuririra bakora mutumia ningi ni ndahata go communicate na muthuri wake no agacoka agacaria kanda gutiri ungi mareka ona gutiri waganu mararia no kaundu gothe mutumia uyu araigua kamugiari arera mundurume uyu na ni mararia muno so they emotionally attached no is it cheating? No cheating tondu riri kaingi ya nguru muno ri hindi rahota kuhonia emotions cia mundu ni raithi muno muthiere vengi tondu arikia kuhona kironda giki emotions tondu mutumia kindu kiria afataraga security afataraga mundu responsible uria obetwo na ni afataraga mundu agirira kianda icio wagiciita emotions mundu ungihota kumuthikiriria hindi ria maundu marito hari ndina mundu ingira ajire sorry ajire pole ugu agikorwo wewe muthuri mutumia waku ndira arakwira nie ni da futwo wira for example kabunini kana nie ni guohete nda na niyo ima kana nie nyuma ndina thina fulani kana ni ndathi nderwo ni ndagitari ndina murimu fulani for example mutumia mundu ri avataraga wa mbere wa kumwira pole na sorry ni muthuri wake ugu agikorwo muthuri ndekuhota kumwira na mundu uria mandikite wa nyumba ni ekuhota kwira muthuri ucio mutumia ucio pole to na igwa ringi conversation we no kumharazu wa mwarazu wethie utinda ukiohoia utinda ukikati hindi ria jamba ya makara riururagia kana jamba ria no rakahiu ekuigua ni kumenya hahe na gap na ni raithi muno mutumia ucio ona agikorwo ahikitio ni king or a president or whoever mutumia ni weak muno eragwo ni mandiko he is a weak vessel thiini wa body muscles ona thiini wa meciria kaingi na gihuthira kigo kiu atimia manyite wega ni tondu ni my nature ni agaga kuhuthira second thought hindi ria are ka undu uguo aririkanaga ekire undu murume kaingi no huthira second thought ndigweka na ndigweka no muire mutumia uria obetwo ni raithi muno aingire kwita kuingira box kuingira magario-ini kuingira box kana kuingira magario-ini uguo no wone aikuru muthuri wake ndaramuthikiriria na mutumia uyu okite nigetha ahone emotions ciake hote guci balance na gucihonia okite nigetha thiini wa feelings ciake part ginya sex okite nigetha agie na security mundu agira mundu ngui ngiuke muingatite muthuri athia kame onoko ni njuru muno mutumia ndaga weka bothie ukarugamia ngui yo kana ukarugamia uru ucio roka uguo niguo muthuri mutumia expectaga kuma kwi muthuri uguo mutumia agiaga maundu macio ri one he mundu agiririra ri kianda-ini kiu ni akwirira no kiriro kiu haria giguthirira ndigukuhenia ati ni megutigana kiriro kiu haria giguthirira kiririkiria oriri kana kiririkiria ogwika maundu mangi ni trigger haya morning inoro kedu tuthome ciuria na tabita guthoma kiuria ri giki kia mundu raturia ri uhoro wa emotional cheating anga niguo mwingi muno na gukira physical tondu riu no amenya naguo ri kwina maundu maingi muno maratuma andu makoro na ndenda ukwira through tondu atamu aya science ndakwira megi family maroiga atiriri hindi ria mundu o wothe akorwo stable thiini wa meciria make thiini wa mikarire thiini wa maundu maria areka ni raithi muno agwe mutagwa-ini even mundurume na nikigwa ndakwira mundurume ni raithi muno kugwa magerio-ini ma mutumia wina mbeca na amuige niyo etagwo kamufuji etu kamufugo meragwo chips funga exactly muiritu nake no raithi muno agwe magerio-ini ma mundurume nigetha nake ahote kuhingirio maundu macio mothe arenda through okorwo ni matatu turatwarana ringi ndireka mathabu ngona ndi matatu-ini mundu atwarigania nake ri aruta ngiri ari hefea na nie ndina baoni mundu ucio ni raithi muno haria ekumira umurumirire na wikore kwanda ngona aruta no jeru ino jeru na wikore ni mwagia na conversation na mwaingirana no waigua andu kuria marutanite okorwo ni kanitha-ini for example andu mathi kanitha-ini urakora andu mathi kanitha-ini no mundu ndara concentrate na kanitha irathi na mbere mundu a concentrate na ngania uria wikarite haria uguo kanitha githira ni raithi muno wona mundu ucio ni amurumirira mufe kana pastor kana bishop arikia kuga wega kana kirathimo ri ukaigua mundu ucio nie kaine ngurumirira ngania tondu thina muingi urauma ni undu wa sometimes maundu maria mekuo na wandu makaga kuheana ngoro iyothe ati kwina mathina yes
ona ni ati ndakora ni kairitu ga youth ri kana ni ga kwaya ri handu hande gateithie na ngoro theru ndiragateithia nge expect ga hengero ku njokeria tondu riu nge guka kuririra hariwe ringi garoka kuririra hariwe ugateithia wi muthuri wa kanitha elder kana ringi ona wi bishop kana pastor no riu nawe tondu no aigua thina uria kenaguo oro nawe ni urabatara ni ugeciria kukahonia meciria makwa ri ni wike uria urona niguo kwagirire we na meciria maku it is bad na ndunateithia mwana ucio ni ndi wa muthukia makeria na nikio uraigua hindi Hosea arathaire Aziraeli akiuga atiriri riu gutikiri mundu mwega utigarite thiini wa thi uria mwega ni ta Shong'e ni kuga atiriri gutire muti wa githaka utari na meigua wathie kanitha-ini wiciritie ni kwathie kuhonera ri ugakora kwina Shong'e urakudunga wathie nginya thiini wa counseling it is unethical gukorwo ugitika advantage thiini wa counseling itondu mundu agikakiriraga mutungatiri na wone ni muthaka ri na ni wanjira wahonia kironda kiria ni raithi muno kurikiririo ri ndu gutika advantage raithi na nikio uigua thiini wa counseling kwiragwo dual relationship deticrate kana ndubatie gukorwo ukigia na ugitika advantage ya ndugu na customer na customer kana ugitika advantage ya mundu uria woka na thina waku we ubatie tukumuteithia acoke nake a choose uria ekuona niguo kwagirire gwika thiini wa counseling yugaga ona ndubatie kwa advise mundu thio gekyo ubatie kumwe options ni atia ubatie gwika no nawe u choose ni atia wega waku tondu thiini wa counseling utigari umandiko-ini thiini wa counseling gutitaragwo ati uyu ni mehia kana uyu ni waganu kana niki tondu that is a science na ni problem yarehwo iyo ni problem yarehwo no thiini wa mandiko matheru ma Ngai twa balance ciothe angikorwo ni uramenya ndungienda mwana waku ekondu fulani tiga gwika mwana uria ungi kiuria kihaha morning inoro I had a man who fathered my child na muthiri twagire kana kindu 11 years ago miaka 11 mithiru he got married and got other children I met with him in November last year and we started our relationship again. Now he want to marry me but I don't want to destroy a home the other woman has built. Nikimwambia haski, please advise and remember in capital letters. Ha nadio kadikita na K in capital letters. He's a man of God. Okay. A man of God. Mutungatiri. Nidira undu ucio. Undu wa mbere mutungatiri ucio ni abatie guteithiririo. Na mundu uria ungimuteithia ri ni uyu mari nake wa mbere. Kumuteithia ri ni ambe amwethere mundu ungi ungihota kumwika counseling kana ungihota kumwariria. Tondu reke ngwire gutiri mundu utangigwa magirio-ini na gutiri mundu utangihoteka gutiri mundu ona andu aria strong twiragwo they are weak in some point no korwo iyo ni weakness yake uhoro wa the X mundu ucio X ri na niguo ndirenda kumwira atiriri ndagetikire gwicokia undu uria watumire matigane mundu uyu angikorwo ndari angikorwo na nenda kumucokerera na ni no uyu wahikirie thina ucio nduri waramuthira meciria make na nirithi muno nakorwo ena angiaingi muno angikorwo no arenda gucokerera uyu wa tene nie ingemu advice tiga kwicokia haria wari tiga gucoka ku mwathani mundu no niguo ni macokire kwaja macokire monanire November ndugu iria gicoka ka ndugu etakuaga wendo cio akiambiriria ko takuaga ni kwira gwa mana humbira muringitio mwere kaingi no maririkanaga na nikio wonaga ona ungihikia ringi mundu macemania ringi na etagwo first love I don't know what no hagiaga na those maundu ringi araririkana aiko ndamuhatire muno aiko hatiari gutigana kwari na ruo ruingi na nga time wega kihil tondu no komia nake kinene mwere ni ya hil githina kiu no ni wega angikorwo ena mwana wake mwana no aratuma ringi makorwo mari closer tondu ringi no thia ringi kuona mwana ringi mwana ucio agatuma makuhaniririe no ringi uga ni atiriri we uramenya we urahota kwandika message ino ri no we ungituma mucio uyu ri muthuri uyu tona hikania ni mutungatirire muhe time ni utigana nake aikara na family no ahikirie like ma move on we nawe itikira riu no atigirwo no angikorwo ni aguteithia mwana tondu watho ni uramwitikiria ateithie mwana no ne mwana ri muhe chance na tiga kwenda riu guka haha tondu ukuingira mwaki-ini na ugukorwo na thina tondu waigua ni mundu wa Ngai na ringi wahota guthukia nginya maundu mange maingi ma muturire waku akanitha na wa family ino ambiriirie thoma ciuria ngero ni kwitungira no ni gucithondeka gore kwagirire kama ndenda uthomere kiuria ki haha mimi sai thoma anirire tikiabaganu aya arauga atiriri pastor megwina gaitheka ndagitheka muno mimi sahi okiandikite hii ni githori gia thiko ici mimi sahi natafuta mzee wa kuniweka tu juu wale young hawajui kutuangalia ukisikia mmoja nitumie
ne thoma ciuria ngero atiriri githijire ati rikariri inini ri tatwire is there a reason ndinde mundu munini kodi hikanetie wa kuhikania hena gitumi thina uria wikuo ni atiriri ni ndirenda ku blame economy thini wa bururi nayo nditiga ku blame tondu nie ni njaragia na andu na ndi ground I know ground uria kuri ground ti njega no uria nguga ni atiriri thirikari wa mbere ni firite in political side ni firite kurora njamba njithi university kuyurite andu ethi aingi muno marabundithio na makerwo umai rikiai muthie mukona mawira twarora thirikari andu aria irandika now ni andu aria retired akina Mudi Awori mundu ubatie gukorwa kiheo shuru gwake nyumba ndikora kuingira thini wa siasa no umane ate no ginya turore that side gite kiu kuru ni kioyo ni mwana keri ni angiahota kwirugamia mundu rari mubunge na ni ararikirio bunga wake wacoka kumucokia wira-ini niki wita president na kwina mundu mwithi angiambiriria wira ucio ahote kurithi family yake na ahote kurera ciana ciake na cithomithia nigetha nake ahote gutwara ciana ciake university uguo ungira university ciothe ni njuru gutiri university tari na andu mayurite uguo tondu kwina andu age muno marathi university makurikia mathie ku ni kiuria riu nikiu mararikia mathie ku wa mbere urabokerwo no nginya kona experience ya miaka 5 ndirauma university na experience na miaka 5 ingigathira ri ugukorwo wikite maundu mahana atia na wina ugi uturite shukuru kuma standard 1 nginya 8 standard 8 ugathie form 4 ukauma form 4 ugathie university ukarikia kothi yaku dito muno rigi ya mathabu economy kana accounts on whatever waumari ugaface reality ati gutire wira tondu thirikari ni remetwo wira wa thirikari wa mbere niko hindire yaingira thiini wa wathani ni gutigirira ni atigirira ati andu ethi ni magia na kundu menyitirire even if matikwandikwo thirikari-ini kwina kambuni no ti kuhingo irahingo riu ri economy ya thukari ikaforce mundu nie gutiri ndegete handu handirute muoyo ri nikio mundu arauga kabanjathe mundu wa kuigwo no ria tugaga ni atiriri waigwo ti kuhona wahona tugaga no nginya ugie na skills cia ku face the day to day demands muturiri uyu gutiri hindi ugukorwo wi muhuthu ona waigwo no gukorwo na stress cia kuna mathina maku onokro economy no jorure you can stand at your own na wikio undu munini uria ungihota kwirera naguo tu advise ga andu ethi tiga gwiciria tu waigwa tene wakena either wi muiritu kana wi mwanake kana wiki tiga gwiciria wi muthuri ukuru gwaku ni kwagia na issues tiga gwiciria kurate worate ni hindi maundu mekwagira thina uria watiga no ukaukora aikondu ku solve uguo in short form thirikari ne verete na tutitiga kugwa uguo no nginya twanirire no ningi ona yaferire ithu na ithu tutithondeka uru na uru uri ongi rekei tuthondeke karia gaitu ga kunywa mai tugetagirira riria ngai gaturehera thirikari ikwota gwiciria mundu mwithi ni arabatara na kwira gwatiri thini wa development studies yugaga mugikai no andu ethi no nginya muthenya umwe ni bomu mwaiga na no ikaripuka na uguo niguo ingira thirikari nikio kwina mathina maingi uguo thini wa bururi witu wa Kenya tondu thirikari ni igi noete the young generation na that is a bomb igitwo handu na muthenya umwe igitwa kuripuka no revolution ndenda guthoma ndumiriri igiri tondu mathaa maitu ni mathiru ya mbere ni ya mundu I totally agree with you pastor ndafutirwo wira muthuri wakwa kinjuria kare wa mbere gufutwo kuma hindi yo ndamunyarara ndida kumuona ucio ni umwe ndanajira ritwa nona ndanona security ndanona mundu wa kumumiriria thini emotionally haya uyu ngi ni mutarani etagwo Catherine Mutundu aranjira mpango wa kando is real ni oy wikuo let us be practical tutige kuhenania ati gutire anga gutire akaiga na muno ni peer pressure just for fun you meet your basic needs to feel you're still good enough rigi mundu ndari akwira ona ndiru gutire mutumia kana muthuri utari tukwiro ni hana wega na ni hana wega the feel good factor ni agite mici atuchi mundu rakwira na arafu it is also cultural African are sexy people and polygamous by nature ni mutuga tirio ratiro na ni mutarania naso katiriri if we don't hype it too much it will die a natural death ni mundu gitwa Catherine Mutundu so no nginya tweteke the reality undu ucio wikuo andu ni magita na multiple partners na ni undu wa maundu maingi muno matiganite kuona mundu ungi uria ringi wina mundu ungi waka ndota ikarite wega na ugeciria ni ukofia ku kwa muturiro wa mundu uria ungi na kuona ukoragwo kwina problem ni gwenda guikara Tangania muiritu uyu ri ena miaka 10 na ena nyumba haha Kiambu kana Gitathuru agite atia
mundu ina miaka 25 for sure ati na nihotete kugura nyumba ri ka wira uriku arandikirwo nigetha ahote kugura so tubatie gwika mathabu mari ri mundu wothe na nikio turauga thirikari na kumenya andu aria maiyako tiga ni gwenda gutwarithio guo ri gutiri mundu ina miaka 25 eko ti gwetherwo etheirwo ni ithe wina miaka 25 abatie gukorwo ena utonga utaramenyeka umite nako nigia kuu nagaga muno gutandi tutingikiria mathaa maitu ni mathire muheani uhoro ndakuona uranjira ni wakena muno na muheani uhoro wikuria na ikuruga itheka muno ndakena muno ndona message yaku na ningukorwo ngimithoma ndio tugutiria tafaraiti ya muthenya wa umuthi ya ria tukuroraga uhoro wa mpango wa kando ru ningi tuguthi na mbere na kurora maundu macio makura matamicio na kama gugikorwo hiuma na ndo tondu mathaa ni mathira ri guciria turikirie hau kimurikiro kakwariria uhoro wa state of the nation niguo state of the nation ni rahutia mici ati mathina maria marakorwo ku bururi-ini no marahutia no maratuhutia nginya kuria mici gwatuma nginya andu ingi makorwo makigirika pastor ndugitidia wanjira andu mokaga ri kuria house of kuria ngoragwo Thursday marucini rwa thaa 2 nginya thaa 10 tukeriria andu tukeriria mici tukeriria ciana ruhe mwana ndarageria mwana ukoretwo agikomwo nake ni baba wao mwana ucio ni arabatara counseling na baba wao onake na thina wa meciria uguo both they need counseling na mathina mau mari ku thina wa bururi witu wa Kenya na rekei aria Ngai atuhete ugio tuteithie tuhonokie njiarwa ni undu wa rucio ndu wa namba na ihenya no tugutuhe namba namba ni 0721 909 226 0721 909 226 Ngai amurathime thank you muno keturikiria hau mathaa ni mathira kimurire kigiuka kama atire undu ngenjoroga ugo kaundu acha ni ri kenganywe tutawa